iguru gukira makwa wekete faiciriri na no korwo we ni ukwiguhiriria ka perfume uka gutambure mahinda maya na nigetha utuike wa gukaribisha kanitha briefly kaindire nigetha ndio uhoro ucio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Keruta nigetha CMG oneke nwe hanini. Ni mwanyona. Good. Nikwenda kwamba kuga ati ni muhonoku. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Na nikwenda njuge undu umwe. Ta mutongoria. Njuge ati undu uyu urona haha. Ti undu wa guthekwo na igego rithekage itimu. Andu a Ngai reke ndimwire. A time has come. Na tutingitikiria hindi ingi gwikika maundu ma muthemba ta uyu. Mwanake uyu ungirora ni ukuona hindi iria ciarirwo. Yani the life has been cut short. Na niĩ tondu nĩ njũĩ atĩ gũkũ kwĩna andũ mekuo a intelligence, ndĩrenda gũkiuga atĩrĩrĩ, that investigation must be hastened nĩgetha tũmenye gĩkuũ gĩkĩ gĩkozetwo nĩ kĩ. And it is allegedly that this young man was killed by the foreigners. We cannot allow colonialism in this 21st century. Thĩinĩ wa bũrũri witũ tũtingĩtĩkĩra tũiguage ũguo na nĩ twarega na kwenda kwĩra ofici na ndĩramenya ndĩrarekondwo ya DCI especially here in Kabete atĩ no nginya investigation yĩkwo. Tũtigũthika nake na nĩ tũkwenda kũmenya na arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ mohwo. Tũmenye atĩrĩrĩ marekire ũguo na maroherwo bũrũri witũ nĩgetha maigua nao njera cia gũkũ ũrĩa ikoragwo ihana. Kana mokuga atĩa? Mũngĩenda atĩa andũ a Ngai? Akorwo nĩ ũkwenda investigation yĩkwo tũmenye ma oya guoko igũrũ nyone. Kuoya guoko igũrũ nĩ kwagĩrĩire. Good. Ndona anake aya mena ruo rũingĩ mũno. Ti kũina mekũinaga haha. If you think they were praising God, they were not praising. They were sending a message somewhere. Aya megũtũmaga message handũ. Reke ndĩmũre megũtũmaga message. Niĩ ndirĩ ndona kĩrĩa kĩahũra nĩ kuma harĩa moera ithandũkũ rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ mwanake wao marendete na moka marĩkuĩte na bara. No hihi no ũkorwo ũikarĩte thĩ gũkũ moka marĩkuĩte na bara makiugagĩrĩria nginya maingĩra mũrango-inĩ ũyũ. It is very painful kũruci mwanake ta ũyũ thĩinĩ wa itũũra. Nĩ twarega ũndũ ũcio na nĩ tũkwenda investigation yĩkwo na all the culprits manyitwo na tũmenyithio na ũndũ ũcio no ũtwarwo media-inĩ nĩgetha ona arĩa mararuta wĩra Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ mamenye nĩ mamenyekete na tũtikwenda maũndũ maya. Nĩguo andũ a Ngai ngwenda gũgĩta mũhunjia nĩgetha ahunjie na ndikwenda gĩũke ahunjie akĩiguaga rĩera rĩa mũndũ mũrakaru. Ngai akĩeheria marakara rĩera-inĩ nĩgetha message ĩgĩkinye. No tũtirĩ ake njĩtagwo Cornelius Macharia. Andũ aingĩ manjũĩ CMG na ndĩ ũmwe wa aspirants arĩa marũgamĩte mũgũga hũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa ũguo.